Thiko ithano tu mbere ya mucemanio uria wititio ni mwaho umwe wa atongoria kuma gitaru-ini kia Mount Kenya guciririra maundu ma gitaru giki mwena wa Limuru uria unanitio Limuru 3. Mwaho wa atongoria a gitaru giki ni magithitie kiene mucemanio uyu. Yani mundu kura rogongo gathi atwira Kenya ti njega, president Ruto atutiraira mwega. Wari ke gutugana na andu aria angia bururi wa Kenya ri. Urutige turi ithwiki ta njagathari. Ndire mburi-ine na ndire rũa-inĩ. Na niwe muhenio ni ari matuko na nginya ndungi kunga weru na shuka mweru ukorora mwaki na wina mai kanua. Mwaho uyu wa atongoria makiaria kanitha-ini wa Catholic wa Sirima kaunti-ini ya Laikipia maugite mucemanio uyu uratabanio niguo kunyururia amwe na gwethera angi ngumo. Sisi tulikuwa Azimio, hata baba amujaona baba kila siku hizi na Ruto. Sasa kama baba anakuja hii Limuru 3 nyinyi mnaenda kutafuta nini? Kama ni Limuru 3 Mheshimiwa Gachagua, tuitwe Limuru 3 ya kuunganisha Wakenya wote pamoja. Ithuĩ ta rũrĩrĩ kwendana gwitũ na ũrũmwe witũ rĩ wĩna bata mũno. No tũririkane tũkĩaria ũhoro wa Mount Kenya twaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ bũrũri mũgima harĩa warũma. Oho makiuga ni ũhoro wa kĩeha kuona mucemanio uyu ũgĩtabanio ũtagũkuruhania mũingĩ na atongoria othe kuma gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya. Hello. Mount Kenya ndwĩcemanagia na tũgĩcemania tũkerana atĩ twacemania twarie wagĩrĩru noti ũru wa andũ arĩa angĩ. Atongoria aya maugite mucemanio uyu nduri na kiene kuona micemanio ya hau kabere ya Limuru 1 na 2 yatabanagio niguo gwetha utongoria wa bururi, no ino ndiri kindu irethera gitaru giki kana muingi wakio. Ngiribotera Inooro TV ndi kaunti ya Nyeri, njita Theuri wa Mbogo.